Niki mathia maumanite thutha na nimo injira. De matikore matire rera ini. Niki maumanaga thutha. Ndo security. Wena uria kigogo. Niki kingiria kigogo. Riu ndenda thingi guthomithagia. Eagles. Ndenda thingi guthomithagia. Magogo meriera-ini. Meriera-ini. Igogo ni igogo ti nderi. Njauga atiriri nyoni ici nene ta Eagles. Riu igogo ri makiinuka ri mainukaga kuma thinacara na 38 na thinacara na ndeka 44 kana 38 hau uguo no mainukaga na mathia maumanite thutha tariu magogo maria mena ikuru kuri mariko maki Juja maria menda goreti kuri mariko mamatu makambata iguru Ni mari micii ni makiri kwao wacha yes matikaraga uguo bua they are happily married totari wona ngirora riri wait makinya kuria makinya ri kwi magogo moe gwitu ni Juja yes na mari ukokuo moe gwitu ni Thogonoi ni na mathire kuri irio Murang'a ndimenyaga ni ndicige no kari mangago tariu magogo maria mekura gwa Kang'ata wa Barua ri kaingi ungitueria ri maikaraga Nguriba urete matu magogo maria mararia Ndagoreti thaa ici mararirio Ndagoreti marirara Juja what magogo maria mena Naivasha marikira uguo mathi mararekeria mai mahiu na ni maririkanaga kwao ni makorogo me family Happy mother children yes what na nikionaga makinya haria makinya ri niguo makomeri makamba kunegena kuu uguo niguo manegenete kuu uguo ni mundu agetha mutumia wake ndoramenya haria ri nake mutumia agetha muthuri wake na ciana riu riu magathi makomba handu hamwe makarara no kore kinya kigogo polygamous yes what ikire matimaganu uguo magogo makona mutumia omwe nikuga we mwaga ndari horo moganu wa gacara riu we magogo mau magioka ri moke mainuke ri mako maumanite thutha ti hari igogo riri ari uinjira etona ri ikanire kuinuka nona igogo riri mbere iritiro ri ari ngariera ku riri ringiri thutha ri ritikuthira hinya muingi kuhura riera toria ni tari aringo riria rihana ta mai no mundu angithie kurita mai uguo riti ta majia guthie kou wi thutha ri ukanekeketa ndekuhuthira hinya muingi toria wi mbere nikio maumanaga thutha na nikio onaga igogo riria ri mwisho ona ritihuthiraga hinya muingi utinda gika mathagu riera ni ihure magathi mathiete makinya ni igogo makinya ri magethana mundu na family yake makaingira haria maraingira magakoma rucini karamura maumite metanaga ningi mothe magetana mothe makauma makarora Ndagoreti igogo rimwe ringikua na rikuaga hwaini macoka ndikikwa muthenya magogo mau mangi ni macokanagirira mageka macakaya matiguthika macakaya magacakaya marikia kurira ri magacoka magathi magaikara nyumba-ini cia kuria maraikara ni makoragwo na urumwe igogo ri riikaraga miaka igana tondu gutika uwe na miaka mingi ta kagogo kagogo ka miaka 380 ri ni ndikararikia standard 8 kogimara ri kagimaraga na mana guthie hai gathiaga na kindu 500 kana 470 kindu hau uguo tunginya hau kiria tondu kahota gutamburukia guoko gakanyita gutu mwena uyu ungi kahota gutamburuka gakanyita gutu ni gakaya to ithagu ria hutia gutu mwena uyu kamyaka ho kau gesa kuhikania kahikanagira 600 kana 7 haya
kubatithio Tono karibatithio. ini gatibatithio na guku mbere-ini utiganu wa kagogo na kagogo hodari niki kagogo hodari ni kari tai ya hoiti na gaka ge tai ya hoiti ri ni gaikaraga matuko maingi gukira gaka kairu haya Uthikagia muno mwarimu. Gukua gwako ri Mathiko ni ukuru okoragwo ni ukuru ti murimu aca ate ni umwonia aca ai koragagwo ni ukuru wako na riu karia koragwo ni ukuru tugo tutu tungi ni kindu 800 kana 900 tugo tutu tungi ni tukaga tukaiga riri tukaiga museum ya omuci omundo okakamunya joya akamunya joya okago akamunya joya magathi nako magatwara gitara-ini kiao koguo gatigwo gatari na joya gakario ni hungu macio ni mo mathiko ma koguo ri twanina riri exhibit Ndaga mwiri riu gani kari ndugira tiaro ni hungu kana nyau yuke ri kana nyamu ingi ongone hiti exhibit no na hatiri mwiri hatiri mwiri ari watingioneka atiri ati kwajia gucira ona iko hena mawakiri ri oragirwo ni ngania indo cia kairare ici indo cia kairare ici oro cio ni wathira mutumia wako ri wakaoga akahikio yes ni muriu no citire mitugo nakaga wife inheritance ogo ni wife ningi wa kuari muthuri uyo wa akahikia ndota ucio niguo muturire wa tugogo hindi wengi nenga guthomithia muturire wa nyoni etagwo Borrow guku ni kwa Muroto FM